Ngai kũnyita ũgeni mũthikĩrĩria nĩ kahinda kangĩ kega twakĩheo nĩ mwene njaga nĩgetha tũkĩhote gũkĩaranĩria tũkĩrunga igĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga, twĩtunye nduma na nĩgetha tũgĩkorwo na ũtheri, tondũ hĩndĩ ciothe wagĩtunya nduma he kaũndũ kerũ ũgĩkoragwo ũgĩkĩmenya. Marĩtwa ndikĩrĩ ndagĩcenjia, ngĩmwĩra gũtikĩrĩ kĩhĩti gĩtakĩrĩ ruoro, ngari itakĩrĩ namba nĩ ya mũici, Mwangi wa Mũirũrĩ, mũcera wa mbarĩ ya Mwenda. Ũmũthĩ oro na hinya ndĩrakĩenda tũgĩcokie kĩũria kĩrorĩtio gĩa ciana cia mahatha. Ciana cia mahatha cingĩciarwo, hena mũndũ ũrorĩtie kana no cituo kũndũ kũmwe kana no cigayũkanio cituo kwa nyina nake ũrĩa ũngĩ agĩtuo gwa ithe, agĩthiĩ ũguo makĩrũmanĩrĩire. No rĩu haha nĩ hakĩgĩa cia mahatha, angĩkorwo nĩ kahĩĩ na kairĩtu, mũthikĩrĩria arorĩtie kairĩtu no gatuo kwa nyina na kahĩĩ gatuo gwa ithe. Njuge ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ atĩ ciana cia mahatha itigayũkanagio, na nĩ hathiaga ũmwe wa ciana icio agakua, nĩ tondũ ciana cia mahatha ciagĩrĩirwo nĩ gũtuo o ũguo ciaciarwo, tondũ ciaciarwo ciĩ hamwe cituo kũndũ kũmwe, okorwo nĩ gwa ithe ciambe cituo gwa ithe, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rita rĩa kerĩ angĩkorwo no agĩkorwo ona mahatha namo magagĩtuo kwa nyina, tondũ gũkĩgayũkania ciana nĩ kũrehaga ndirũ thĩinĩ wa mĩciĩ na macũngĩrĩro ma ũhoro mwana ũmwe mwanaigua, kaingĩ ciana nyingĩ ciarĩtwo cia mahatha ũmwe nĩ gũkua kuaga. We ũrakĩũrĩtie kĩũria kĩu ngwĩciria nĩ wagĩkuũkĩrwo, na arĩa angĩ othe ndĩronete makĩenda gũkĩmenya kĩũria kĩu, ngwĩciria nĩ mwagĩteithĩka.